Raisho gunetha mwagatika ria ndagika mirongo iri na ithatu muthi ni muthenya wa Jumatatu ni mweri 14 mweri-ini wa kana maya nimo me ngatheti-ini. Tukebia na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo iria ndinayo yandikite maundu maingi no mamwe maria ihete warie. Wanaoishi karibu na mto Nairobi wapinga mpango wa kuwahamisha. Maeneo mapya ya utawala sasa yazua joto. Liverpool waandama harufu ya taji. Timami afokea Garissa kuotea kisiwa baharini. Utaamua iwapo mzee wako wa kijiji alipwe au la. Waumini washiriki matembezi katika mji wa Nyeri. Uhoro hetu warie gatheti ino ni uhoro uria munene muno ugithite na mbere na ukihanika ukonie Malala na hagacoro bica ya President William Ruto na Malala, na uhoro uyu ukandikwo Ruto aonya Malala. Onyo: tuwalinde watoto wetu dhidi ya majaribio ya watu fulani kuwafundisha itikadi potovu na siasa mbaya. Watoto wasifunzwe kuwachukia wazazi wao, walimu, viongozi pamoja na taifa lao. Haya yanajiri baada ya Malala kudaiwa kutumia mchezo wa maigizo wa Echoes of War kukosoa serikali ya William Ruto. Maria me gatheti na iria dena shina dena gatheti da toroshi ne roro gatheti ya The Standard bichere na President William Ruto mwenoyoge mutongoria wa ito iria ikoretwo igika maundu ma magigikore bũrũri wa Sudan etagwo Dagalo kana no etagwo Hemed mwenoyoge he na muthamaki wa kuria UAE. Na gatheti na gacoke kandika gold money deals. Gatheti na radio horo wa bara cia Sudan isi bara no kuhiriria hiriria gũkũ andu makiria ma 150 ni moragitwo. You can imagine na ndũngiri makiria ma 150 ni moragitwo nio mareketie guthikwo angi no marakua tha icio guturaria. No Kenya gacoke gacambithia muno ni undu wa kwĩingĩrĩria thĩinĩ wa mũtokayo no-inĩ ũyũ wothe wa bara na njũragano isi cia bũrũri wa Sudan. No nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma atongoria bũrũri wa Kenya makorwo makĩingĩrĩria bũrũri kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ gĩa gĩconoko? Gatheti ĩno noiga kĩrĩa kĩratũma atongoria makorwo makĩingĩrĩra maũndũ maya nĩ ũndũ wa thogora ya thahabu ya magendo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutwo kũrĩa Sudan na ĩgacoka kwendio gereirio bũrũri-inĩ wa Kenya. Aya kũratuĩka marendia blood gold kana thahabu ya thakame, tondũ no waigua nĩ andũ maroragwo na mbeca iria ciaria thahabu ĩno wacoka gũtuĩka atĩ ikoretwo ikĩgũra matharaita hĩndĩ ĩrĩa Kenya yetokoyania na maũndũ maya mothe. Nĩ kuga Kenya nĩ irateithĩrĩria ito ici gũkorwo igĩtabania maũndũ macio mothe nĩgũka nĩgetha gũtambũrũkĩria ndeto ĩyo. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 queries over billions in Swiss banks. Gatheti ĩno nayo ĩgatũtarĩria kĩũndũ kĩngĩ o gĩa kũgegania, na haha hena ciũria ciĩgiĩ mabirioni ma mbeca iria hithĩtio akaunti-inĩ bũrũri-inĩ wa Switzerland na kũratuĩka nĩ makĩria ma ciringi birioni 6.5. Mbeca ciothe cia bũrũri ibatiĩ gũkorwo ikĩrorio gĩkabũ-inĩ gĩa gĩbũrũri kana ĩretagwo consolidated fund, no nĩ kũratuĩka mbeca iria icanjagwo andũ arĩa othe maraingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Kiundu giki gikioneka o ringi tone kiundu kianoneka mbeca ici tiratwarwo kigina-ini gia bũrũri kiria gibatiĩ gukorwo rungu rwa treasury. Mbeca ici irahithio akaunti-inĩ bũrũri-inĩ wa Switzerland. Na kũringana JBM Mũturi nĩ aroiga atĩ nĩ erĩtwo mbeca ikĩingĩra kuma kũrĩ itanga cia kũrĩa Russia atĩ mbeca itigatwarwo kũrĩa treasury atĩ iceberio gacira-inĩ karĩa gatarĩ ka watho, no akoiga atĩ nĩ aregire maũndũ macio me mothe. Gatheti ya Daily Nation nĩguo ĩratwĩra mbeca ciringi makĩria ma birioni 3.5 nĩ ihithĩtio thĩinĩ wa akaunti cia mabũrũri ma nanja. Gatheti ya People Daily the shame of abandoned CDF project gatheti nĩ ĩratarĩria rĩu ningĩ thutha wa Auditor General kũhithũrania ũrĩa mbeca cia basarĩ ikoretwo ikĩhibitwo, mbeca ici ikoretwo ikĩrĩo tau rĩu ningĩ nĩ arahithũrania ũrĩa mbeca irona thĩinĩ wa project cia CDF. Ici nĩ project ciambĩrĩirio no project ici igacoka gũtiganĩrio oro ũguo. Kwambĩrĩria project na gũcoka gũcitiganĩria nĩ kuga hau nĩ mbeca cia mũingĩ irora, tondũ haha he mbeca ihũthĩkĩte project tindĩku ndĩrĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ na mbeca nĩ ciakĩhũthĩkire. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ mararĩkĩrio na magatarĩrio nĩ gatheti rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na gũtarĩria maũndũ ta ũrĩa maratambũrũkio nĩ gatheti ya The Standard. Gatheti ĩno raiga bara cia bũrũri wa Sudan nĩ ithiĩte na mbere na kwĩha, na nĩ ũndũ wa bara ici kũndũ ta kũrĩa Darfur gũkũ nĩ kũndũ kũragĩtwo andũ matanyihĩire 150,000. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuĩka atĩ nĩ kĩratirĩkwo nĩ thogora ya thahabu o rĩrĩa Kenya yorotetwo nĩ kuoneka ĩrĩ na thiriti na ito iria ciũragĩte na igathĩnja andũ aya ndagweta makĩria ma 150,000.
kiundu giki gia thuguri ino ya thahabu ino ya thakame ni kihakite bururi wa Kenya ndoro njuru muno tukinyite handu tutari twakinya ha gicambo na gukorwo tukiorotwo ni mabururi maria kana tuge mabururi ma thi yothe uge wa ati Kenya ni tukoyanitie na ndoro ya njuragano ici cia Sudan giki ni kiundu githiite na mbere na kugia hinya ni undu wa maundu meri mbere Kenya ni yahingurire itoi cia RSF mirango nigetha cioke kugira guku ati ni ciathondeka thirikari ya kando bururi wa Sudan giki ti kiundu gia kuhorohia bara giki ni kiundu gia guthii na mbere na kwihiriria bara bururi wa Sudan undu ungi wa keri uyu ni uge wikiritwo hinya ni miario ya deputy president wa Gatene Rigathi wa Gachagua ni aroigite ati President William Ruto wa bururi wa Kenya ari biashara-ini ya thahabu ya magendo kuma Sudan undu utumite Kenya yambiririe kumurikwo muno ta bururi uria urateithiriria bara na njuragano iria ikoretwo igithie na mbere bururi-ini wa Sudan. Gachagua ona riu ni oigite ati Kenya ni ibatie gukorwo igiukirirwo na gwikirirwo mikana yake mabũrũri na koiga President William Ruto ni ta mutongoria wa itoi ici cia RSF ici ndakorwo ndagweta ciikite maundu me magigi o ringi RSF ni andu mekite maundu me magigi bũrũri-ini wa Sudan na hamwe na maundu maria makoretwo magika ni uhoro wa njuragano cia muito no Gachagua ni oiga ati President ni akoretwo akinyita mbaru RSF na kumateithiriria ni undu wa mwiyendo wake we mwenyewe na ati ni tondu wa maundu maya nikio President William Ruto aranyita mbaru mutongoria wa RSF witagwo Mohamed Hamdan Dagalo na tondu ati ni muruna wake wa biashara. Gachagua ni aroigite maundu mothe President William Ruto akoragwo agika akoragwo akirongoria biashara na uria agitongia we mwenyewe ati ona akikorwo bururi ni ukuharagana President William Ruto ati ndakoragwo na kieha uyu Dagalo otoguo doiga no wetagwo Hemed na ni mundu worotagwo ni undu wa njuragano cia muito kiria gitagwo genocide ndeto kuratuika ni itaragirio uria itoi ici cia RSF ciana thĩnja andu ta nyamu rimwe nginya ciana ingira gicagi kigima magathĩnja nginya ciana na atumia akuru magatiga gicagi kigima ni kiahingwo mirango. Gachagua aroiga President Ruto me hamwe na uyu wetagwo Hemed kana Dagalo ati ni undu wa magendo ma thahabu na thahabu ino kuratuika igeragio bũrũri-ini wa Kenya igacoka gutwarwo thoko kuria ta UAE ati maundu maingi marekeka ni undu wa thuguri ino ya thahabu ino ya thakame no Gachagua oho ni aroiga ati mbeca ici cia wendia wa thahabu ni cikoretwo ikigura matharaita maria maroraga andu makiri na makiri bũrũri-ini wa Sudan na koiga ati President William Ruto ni ekirete mwiyendo wake mbere ya wendo wa bũrũri ati maundu maria mothe marekeka na maria matarathie wega ni mwiyendo wa President William Ruto akawikira mbere ya wendo wa bũrũri uyu ti undu muhuthu ngathĩti ino rega giki ni kiundu kirikiru muno na uyu ni undu wa guconorithia na gucambia bũrũri wa Kenya tondu na njira nguhi ni kuga Kenya ni irateithiriria njuragano ici ikoretwo igithie na mbere bũrũri wa Sudan. Ndeto ici cia magendo maya ma thahabu iroka ihinda-ini o riria Kenya iroiga ati Dubai ni kuo mbeca cia magendo iroima igĩũka kũingĩra bũrũri-ini wa Kenya no ho ni kuratuika ati kwi mbeca ingĩ cia magendo ikoretwo ikĩingĩrio bũrũri-ini wa Kenya na mbeca cia magendo iria ikoretwo ikĩingĩra bũrũri-ini wa Kenya ni kuratuika ikoretwo ikĩingĩra bũrũri-ini ciumĩte bũrũri wa Somalia kwi mbeca ingĩ ironeka ni ciumaga bũrũri wa Uganda na no kũrĩ mbeca ingĩ ikoretwo ikĩoneka ikiuma bũrũri-ini wa DRC no ho thengia wa mbeca gukorwo ikiingira bũrũri-ini ni kuri na mbeca nyingi muno ikoretwo ikiuma bũrũri-ini wa Kenya ona gukoneka mbeca iria iroima Kenya guthii mabũrũri ma nanja ni nyingi gukira iria ingira na muhiano mwaka wa 2023 dora bilioni 1 ni ciarutirwo bũrũri-ini wa Kenya igithie kuhithio mabũrũri-ini ma nanja icio ni bilioni 130. President William Ruto kiundu giki gigithie na mbere na gutogota ngathĩti ino raiga nyane na mucemanio no uyu munene wa itoyo witagwo Dagalo uyu ni mucemanio wari kuria Thigrai wa iregi Januari 3 mwaka wa 2024 thutha wa mucemanio ucio kuri Januari 13 President William Ruto ni athire kuria Dubai kuria ningi acokire gwikira kiara agreement ya unyitanĩri megi kana maundu megi kibeca unyitanĩri wa maundu ma kibeca ni gutwikaga ati William Ruto athire Dubai thutha wa muthamaki wa Emirati witagwo Mohammed bin Zayed Al Nahyan kurega guka Kenya neri twoke Kenya akiuga ndegũka bũrũri-ini wa Kenya uguo William Ruto niwe wathire kuria Emirati nigetha makorwo magicemania na mutongoria uyu micemanio ino iri uyu wa Dagalo niwe wa mutongoria wa UAE gutiwikaine wega kana ni kuruhaine na ndeto ici ndakorwo ndagweta cia magendo maya ma thahabu no ino ni micemanio yekikire o hiria ndeto ici cia thuguri ino ciari iguru tayari ni uraigwa gukirwo ati thahabu ino yumaga Sudan igoka Kenya yoka Kenya igatithia hanini igacoka Kenya igateithiriria uria thahabu ino iguthii guthio bũrũri-ini wa UAE mbeca ici kuratuika nicio ikoretwo igithĩithĩrĩria itoi gukorwo ikigura matharaita maria irananga andu na mukuria bũrũri-ini wa Sudan. Gachagua we ni okirirwo muno ni aruna President William Ruto nake ro ni araria miario itari ya kihariro no Gachagua roiga ati ona he hindi uyu witagwo Hemed uyu mutongoria wa RSF okite Kenya mwaka wa 2023 na Gachagua roiga ati ni kwirwerirwo ni President William Ruto athie amwamukire nginya kiaro-ini kia ndege. Gachagua roiga ati ni athire nginya kuria JKIA guku ni kwagirire Hemed amugera kiaro-ini kia ndege ni acokire kumutwara nginya kuria State House
no amukinya State House ati Gachagua nerirwo riu no arikia wira umothie na koiga ati nerirwo athie tondu mucemanio uyu gutire handu wokagira ati miario ya kivuri kana miario ya guteithĩrĩria bũrũri wa Kenya ati yari miario ya President William Ruto mena Hemedi magithie nambe na kuhura biashara ici ciao cia magendo maya ma thahabu. Kenya ni koretwo na mathina maingi muno na maya nĩ mathĩna ma kĩbarothi na mathĩna maya mambĩrĩirio kumendia President William Ruto ire wathani mwaka wa 2022 ona no tuge gũtarĩ nganja atĩ rĩtwa rĩa bũrũri wa Kenya nĩ rĩgĩte gĩko hĩndĩ ĩno ya wathani wa President William Ruto. Mũtaaramu wa maũndũ maya wĩtagwo Joseph Mugacia nĩ aroiga atĩ thirikari ya Ruto nĩ ĩtũmĩte Kenya ihane kana Kenya ũhane tarĩ bũrũri wa kũrũithia bara na atĩ twahota gũkorwo tũgĩũkĩrĩrwo na hihi ona tũmũrĩkwo na twĩkĩrĩrwo mĩkana ya kĩmabũrũri. No ona kũrĩ atĩa kĩũria kĩmwe no gĩkĩ President William Ruto angĩtuĩka mũthiriti wa itoi ciĩkĩte maũndũ me magĩgĩta maya ndagweta megiĩ njũragano cia mũitoneki. Riboti nyingĩ iroiga atĩ ndũgũ ĩno yothe nĩ ũndũ wa thahabu iria ikoretwo ikĩendio bũrũri-inĩ wa Sudan. RSF gatheti ĩno raiga nĩo megwatĩire kũrĩa thahabu yumaga kũrĩa Sudan, koguo ithima cia kana kũrĩa thahabu cienjagwo aya nĩo megwatĩire kũndũ kũu guothe. Na ũmenye thĩinĩ wa Africa Sudan nĩguo bũrũri wa gatatũ gũkorwo na ũingĩ wa thahabu, koguo tũraria ũhoro wa thahabu ya mabilioni na namba bilioni ma mbeca. Mwaka wa 2022 kwa mũhiano Sudan yendirie thahabu ya $2 bilioni na nyingĩ ĩno nĩ thahabu yendirio na kĩmagendo ĩroretio kũrĩa bũrũri wa UAE. Nĩ kũratuĩka atĩ anene a gĩthirikari bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ thahabu ĩno ya thakame marona na nĩyo marendia na nĩkĩo na matarĩ na magigi na matirĩ na thoni makĩhe ito iciũragĩte andũ na ikoraga andũ makiri ihinda rĩa gũka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na kwĩgangarĩra kuo makiugaga ũrĩa megũthiĩ nambe na gũtabania mawaganu bũrũri-inĩ ũyũ wa Sudan. Sudan nĩ gũthũka ĩrathũka, Sudan nĩ gwakana ĩrakana, makiri ma andũ no marathiĩ nambe na kũragwo oro mũthenya, no arĩa marerwo nĩ ũragani kana arĩa marerwo nĩ kũraga na maroraga na kũrĩa Sudan aya nĩo mararĩrwo mĩgeka mĩtune hĩndĩ ĩrĩa moka bũrũri wa Kenya. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtũmĩte Kenya nginya yũkĩrĩrwo na ĩkomithio nĩ mabũrũri maingĩ kuma April 15 mwaka wa 2023. O toguo ndoiga andũ matanyihĩire 150 nĩ moragĩirwo bũrũri wa Sudan na kũratuĩka maroragwo na matharaita marĩa maragũrwo na mbeca ici cia wendia wa thahabu ĩno ya magendo. Tũkinyĩte rĩu handũ nginya UN rĩu yambĩrĩirie kuga nĩ ĩramakio nĩ itemi rĩa Kenya kũrĩ mbara ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere bũrũri wa Sudan. Gatheti gatarĩria maũndũ maya na ĩkamarikĩria mũno ũrĩa atongoria a Kenya hihi nĩ ũndũ wa mwĩyendo wao o enyewe matirĩ na thoni ona magĩikia bũrũri wa Kenya kĩũndũ-inĩ gĩa gĩcambo thĩinĩ wa thĩ yothe. Gĩthiĩ na mbere na marĩa megathetio ya Standard. Nĩo President William Ruto nĩgĩte atĩ ithako rĩrĩa rĩrarĩra Butere Girls rĩrĩa rĩrarehete thĩna atĩ nĩ mũthako ũrandĩkĩtwo wa gũtokoyania na gũtũma arutwo mokanĩrĩre kana hihi magĩre atongoria a kĩbũrũri gĩtĩo. Nĩ rĩa mbere President William Ruto araria ndeto ĩno o rĩrĩa thirikari yake ĩrerwo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩconoka mũno nĩ ũndũ wa kwagagia na kũhũra ciana cia thukuru na tear gas. Ũndũ ũyũ nĩ ũthũkĩirie Kenya mbica nginya maitho-inĩ ma kĩbũrũri. Ceceni nyingĩ cia kĩmabũrũri nĩ iratangathaga na ikoiga ũrĩa thirikari ĩrahũrĩte kana ĩrahũthĩrĩte hinya ũtabatiĩ harĩ ciana nyinyi ciana cia thukuru. Ciana ici nyingĩ nĩ ciarĩ na kĩmako na nĩ ciarĩ na kũinaina ona kũratuĩka igĩkinya kũina rwĩmbo rwa Taifa jukwaa-inĩ ciana nyingĩ nĩ cionekaga ikĩinaina nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ abitha a kĩborithi. President nĩ arokĩrĩire mwandĩki wa ithako rĩrĩ nĩ Cleophas Malala ũrĩa warĩ seneta wa kũrĩa Kakamega na akoiga atĩ Malala andĩkĩte ithako rĩrĩ na itanya rĩa gũthũkia ciana mĩtwe na arahanania ndeto ici na andũ arĩa mendagĩria ciana ndawa cia kũrebia ihinda-inĩ rĩu. Ndeto nĩ iroiga atĩ arutwo a Butere Girls nĩ macokire thukuru wao mena kĩinaino na kĩgagayo kĩnene mona maũndũ marĩa monire na ikuru. Gatheti nĩ iroiga ũrĩa makinyire thukuru-inĩ wa kũrĩa mwena wa Butere mena kĩgagayo na kĩmako gĩtarĩ gĩa kawaida. Bishop wa kanitha wa Anglican wa kũrĩa mwena wa Butere wĩtagwo Butere Diocese wĩtagwo Rose Okeno nĩ ũtungataga ciana ici irĩ thukuru. Nĩ aroiga atĩ ciana ici ithinĩkanĩte biũ nĩ ũndũ wa ũnyamũ ũrĩa iratũngĩtio nĩ borithi na akoiga nĩ kĩeha na nĩ thoni atĩ thirikari no ĩhũrĩrĩrie ciana cia thukuru kana no ihorithie ciana cia thukuru kuri borithi na ici ti ciana irarĩ na matharaita. Aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩracokire gũcambicũra mbica ya bũrũri wa Kenya. Bishop ũyũ nĩ ararĩ thukuru ũyũ mahoya na airĩtu aya na akoiga atĩ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa mararĩ mahoya-inĩ maya maratindĩrĩra makĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩinaino kĩrĩa menakĩo ona aingĩ nĩ megũkorwo makĩenda kwarĩrio ti andũ manona mbara ta ĩrĩa maratũngĩtio nginya maũndũ maya ma gwĩkĩrio tia ngathi. Ona gavana wa Kakamega wĩtagwo Fernandes Baraza rĩu nake nĩ aroiga gũtirarĩ na bata wa arutwo aya gũkorwo makĩrekanĩrio na borithi na gũcoka kwagagio ona kũhũrwo na rĩera rĩrĩ rĩa tear gas. Mũthikabu wa kanitha wa Anglican etagwo Jackson Ole Sapit onake nĩ okĩrĩire ciana cia thukuru kũhũrwo nĩ borithi na akoiga Kenya nĩ bũrũri wa ihoto na gwĩ kĩhoto kĩa mũndũ gũkorwo akĩaria ona angĩkorwo mũtigwĩtĩkania kĩhoto kĩu nĩ kĩgitĩrĩtwo kĩwatho na akoiga onake gĩkĩ nĩ gĩko kĩrĩa gĩa thoni. Maũndũ maya mothe
nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, nyambĩrĩirie na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Mabilioni ma mbeca iria Kenya rogotaga kuma kuri andu aria marageria kuingira guku bururi-ini. Riu mbeca ici ni kuraibuka kana ni kuramenyeka ihithitio bengi-ini kuria bururi wa Switzerland na njira ikirigana ino ni njira ina nduma. Ni kuratwika ati mbeca ici ni makiria ma ciringi bilioni 6.5 na ati handu ha mbeca ici guthie kigina-ini kia muingi ciaroririo account-ini eja wa bururi wa Kenya. Uguo ni kuga ati mbeca ici ciena kuu gutire mundu ungiuka kumenya mbeca ici irahuthika atia tondu nginyagia controller wa budget no ahotire tu kurora mbeca iria cikigina-ini kia muingi waigwo cia account-ini na kuu ni kuga ni mbeca cingicoka gutwika ni ciahibitwo guku ni bururi uria kumenyekaga mbeca ta ici ciubaga kurorio na njira igacoka gutwika itiramenyeka kuria ciarora. Justin Muturi ni ahithuranitie maundu maya na koiga uria President William Ruto amutindikite muno ati nigetha ahundure ciringi bilioni 129 iria ciumite Russia hindi ria kwena maundu megi uhandi wa miti ati mbeca ici eragwo acierekeria account cia ministry handu ha kuingirio kigina kiria gikorwo kirugamirwo ni treasury toria watho ukitariirie. Gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩrarehe ciũria ũteithia ciarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkĩte ciringi bilioni 356 cia Eurobond hĩndĩ ya wathani wa Uhuru Kenyatta. Nĩ gwatuĩkĩte atĩ mbeca ici ciaroretio kĩgĩna-inĩ kĩa mũingĩ atĩ ciaroretio account yorota ĩno. Nĩ kũratuĩka atĩ kambuni ya Switzerland, kambuni ĩtagwo Treviso Border Security, atĩ nĩyo yahetwo wĩra wa kũrogota mbeca ciothe iria mũndũ ũroka Kenya acoka gũtuĩka nĩ ekũrĩhio. Kambuni ĩno yo nĩ yarĩhirio ciringi bilioni 1.5 no ciringi bilioni 6.5 nĩ ciacokire gũtuĩka ikurorio account-ini ya kĩbũrũri, ikirorio account-ini kuria bũrũri-inĩ wa Switzerland handu ha gwĩkĩrwo na gũturanĩrwo na kĩgĩna gĩa kĩbũrũri. Gĩkĩ no takĩo kĩũndũ kĩrĩa JBA Muturi ataragĩria ũhoro wakĩo. Nĩ oigĩte ũrĩa rĩtwa ahũndũre ndora bilioni 1 atĩ itige kũgererio kĩgĩna-inĩ kĩa mũingĩ no nĩ acokire kũrega. Ona Muturi nĩ atũtarĩirie ũrĩa eragwo ekĩrĩre maratathi kĩara-inĩ kĩa ndege kũrĩa Dubai, no akiuga ndangĩkĩra kĩara deal atathomete na nĩ aregire maũndũ maya mothe. Watho ugĩte mbeca yothe ya thirikari ĩkĩrwo thĩinĩ wa Consolidated Fund, mbeca yothe ikorwo igĩkĩrwo kĩgĩna-inĩ kĩa mũingĩ na mbeca ta icio no ihũthĩrirwo tu hena rũtha rwa controller wa budget o tiga tu hĩndĩ ĩrĩa kũngĩgĩkorwo kwĩna kĩũndũ kĩa mwanya na kĩũndũ ta gĩkĩ no nginya gĩkorwo kĩhĩtũkĩtio nĩ mbunge. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation, rĩu ũthuthuria wa gĩthirikari nĩ ũraiga atĩ thibitarĩ ĩtagwo Mediheal nĩ ĩkoretwo maũndũ-inĩ megiĩ wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ na mũno kũratuĩka nĩ higo makoretwo makĩendia gũtarĩ na rũtha. Rũhonge rwa gĩthirikari rwĩtagwo Kenya Blood Transfusion and Transplant Service nĩ ruonete maũndũ mataraingĩrana megiĩ transplant kana wĩkĩrani wa higo 372. Ici nĩ higo kũratuĩka thibitarĩ ũyũ wa Mediheal wĩkĩranĩte, ona gũtuĩka ũira ũrĩa wĩho kũratuĩka ti ũira mũiganu biũ. Haha nĩ handũ hegũgĩbatara gwĩkwo ũthuthuria makĩria. Nĩ kũratuĩka atĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ andũ kuma bũrũri wa Israeli nĩ mokaga na magekĩrwo higo na magacoka makainũka kwao gũtarĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ. Mĩtaratara nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrũmĩrĩirwo na mĩtaratara ĩno gũkoneka ndĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. He ũthuthuria wekĩtwo nĩ TV-inĩ na tabarĩra yonanĩtio nĩ TV ya bũrũri wa Germany kũrĩ April 11 na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩoigĩte atĩ Mediheal nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũra higo kuma kũrĩ a Kenya. Hihi Mũkenya ũrenda kũigua nĩ ekwendia higo agathiĩ thibitarĩ ĩno akendia higo, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na atĩ higo ĩno nĩyo ĩracoka kwenderio arwaru a higo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany. Koguo makoretwo makĩgetha higo na njĩra ya andũ arĩa marenda gũciendia na magacoka gũciendia kũrĩa Germany. Nĩ kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa documentary ĩno kamwana ga Kenya nĩ konanagia kĩrĩma na mwanake ũyũ akoiga ũrĩa endirie higo yake atĩ amendetio ciringi 294. No mũtino nĩ atĩ nĩ endia higo nĩ aneo 294 acoka kũinũka na mbia icio ciothe ikĩiywo. Ndarĩ higo, ndarĩ mbeca. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ marahithũranio thĩinĩ wa ũthuthuria ũcio. Na ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation. MP ũrĩa woire video ya Aruna Kĩrĩ magĩkimithũra na ngundi rĩu onake kũratuĩka ehairwo. Nĩ kũratuĩka nĩ ekũhorithio nĩ ũndũ wa kuonania kĩũndũ gĩkĩ kĩrĩa kũratuĩka atĩ nĩ gĩcambo kũrĩ mbunge. Koguo mahĩtia make nĩ kuonania video ĩno abatiĩ akorwo akĩona aya makĩrwa acoke akĩrĩ oro ũguo, no tondũ atĩ nĩ oire video na video ĩracoka kũhithũka na tũracoka kuona andũ mahetwo gĩtĩo magĩgaragarania iharo-inĩ cia mbunge atĩ MP ũyũ nake nĩ ekũherithio. Na nĩ kũratuĩka MP ũyũ oire video ĩno agĩcoka kũmĩtũmĩra mũndũ wa family yao, nake nĩ blogger, nake nĩwe wacokire kũmĩtheremia. MP ũyũ kwa ihinda rĩrĩ ndaragwetwo rĩtwa, no nĩ kũratuĩka nĩ akũranĩtwo riboti ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩnengererio speaker wa mbunge nĩgetha speaker atue ihena rĩrĩa mũndũ ũyũ wakĩoire video abatiĩ gũkorwo akĩherithio narĩo. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, ngathĩti ya Daily Nation.
ngucanio ciĩgiĩ wamũrani wa kamĩtĩ ya IEBC ici no irathiĩ na mbere. Atongoria a mũng'ethanĩro nĩ makoretwo makiugana no marathiĩ na mbere na kuuga atĩ President William Ruto na njama ya kũhatĩra andũ ake thĩinĩ wa kamĩtĩ ya IEBC atĩ ĩno nĩ njĩra ya gũkanathoga ithurano cia mwaka wa 2027. Tayari kwĩna ngucanio cia andũ atandatũ arĩa kũratuĩka nĩ mekĩrirwo thĩinĩ wa list ya andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkithio interviews. Andũ aya ũrĩa mekĩrirwo thĩinĩ wa list ĩno gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna ngucanio na kĩndũ kĩna kĩriga tondũ maracokire gwĩkĩrwo thutha mũtheri. Peter Bae Bae arĩ mũnene wa Presidential Delivery Unit nĩ aroiga atĩ President William Ruto abangĩte gwĩkĩra andũ ake thĩinĩ wa kamĩtĩ ya IEBC nĩgetha mĩthako yake ya 2027 ĩgacoka gũthakĩka wega. No Bae nĩ aroiga atĩ mũbango haha nĩ andũ hihi maigue mena matũkũ ya mahanyũke magoti-inĩ, na aroiga gĩkĩ nĩ gĩturenge atĩ arenda andũ mahanyũke magoti-inĩ nĩgetha one kanya ga gũteithĩrĩria ithurano cia mwaka wa 2027. Na Bae na njĩra nguhĩ aroiga president no akorwo akĩenda gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũikara wabici-inĩ na njĩra ya ngucanio magoti-inĩ nĩgetha ithurano cia 2027 gũcoke gũtuĩka nĩ ciatĩrĩrio. Bae nĩ arandĩkĩte marũa kũhĩtũkĩra wakiri wake Ndegwa Njirũ. Maya nĩ marũa arandĩkĩte kũrĩ chairman wa kamĩtĩ ya wamũrani ya IEBC etagwo Nelson Makanda, no atongoria kamĩtĩ ya andũ arĩa maramũra arĩa megũgĩkorwo makĩoya itĩ cia ũtongoria wa IEBC. Nelson Makanda nĩwe na marũa ma Bae aroigĩte kũgĩe na wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa maũndũ maya megiĩ wamũrani. Mũhiano Bae nĩ aroiga atĩ mũndũ wĩtagwo Joy Brenda Masinde Mdivo atĩ ndabatiĩ na ndakinyanĩire gũtuĩka chairperson wa kamĩtĩ ya IEBC tondũ mbere ya gĩthurano ũyũ Joy arĩ chairman wa kĩama kĩa UDA. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩama kĩa President William Ruto, ũguo gũtingĩtuĩka atĩ mũndũ warĩ chairman wa kĩama kĩa UDA rĩu ningĩ nĩwe woka gũtuĩka chairman wa kamĩtĩ ya IEBC. Maũndũ macio matingĩũka na matibatiĩ gũkorwo makĩrekererio mathiĩ na mbere. Bae rĩu nĩ aroiga atĩ hena kĩmako kĩgiĩ andũ aingĩ arĩa marerwo atĩ nĩo shortlisted, na koiga andũ aya aingĩ nĩ arata a president, na koiga amwe na nĩ athirĩti a hakuhĩ mũno, koguo gũtirĩ hĩndĩ gĩthurano kĩngĩcoka gũtuĩka atĩ kĩna waragania. Angĩkorwo arĩa megĩ thĩinĩ wa thurano na mekithia gĩthurano nĩ athirĩti a thĩinĩ mũno a President William Ruto. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ithuĩ nĩ twaroka na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wiki njerũ, kiumia kĩerũ gĩkĩ. Na nĩ njũĩ o nawe nĩ ũraraha ciĩko na mawĩko ma Jehova. Karibu sana getoga tonyo babogwa men. Na nĩ gakũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ kĩerũ. Njĩtagwo guka wanyu wa gũkũ Nairobi, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ ndĩ mũrathime na ndĩ sete. No wega gũteha mũndũ e muoyo nĩ atehe. Ndũreke tũkenage. Wĩtagwo gũthamara. Tũkenage. Wĩtagwo gũthamara. Tũgakena hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũhete kanya. Tondũ rĩrĩ Ngai agĩtũiguĩrĩra ũraciria gũtũũrio muoyo nĩ Ngai nĩ ũhoro wa ithako. Ti kawaida. Tondũ ũmenyete atĩ nĩ gĩtanda gĩaku gĩa thibitarĩ kĩagire gwatuĩka atĩ mũrimũ waku nĩ waheo atĩ nĩ wamba gũsubstitutwo. Na tikũriganĩra atĩ ihiga atĩ rĩagire handũ ũngĩigĩrwo mocarĩ atĩ kana mathandũkũ magĩthira mocarĩ handũ ũngĩigwo gwatuĩka atĩ gĩkuũ gĩaku gĩtwaragwo na hau mbere. Nĩ tha cia Ngai. Yes, kwa rotia. Niĩ ndĩ mwega wa weekend yaku irahanaga atĩa nĩ wathire kanitha? Weekend ndiakĩhunjia mũno kũrĩa mwanya wa rũhuho. Ndamahe ciugo cia maajabu. Ndio ndamahe ciugo nani ngĩyũria kana niĩ. Niĩ na niĩ rĩ niĩ ndĩ mũhume gathiũrũka ũguo 1 ũguo. Ndagĩcoka mũthenya wa ira ndĩragĩthiĩ kũrĩa hema ya gĩtũngano gũkiugĩrĩria Ngai wa mathatheru ũrĩa maũndũ make ũrĩa me mega, compassion ũguo kĩ ũguo 1 ndagĩcoka ndakiuma hau ndĩrahũra gatarũ mũiko nginya kũrĩa mzee wa nyama. Yes. Nĩ tũracemanagia hwainĩ. Ũrakora Wanyamians. Ndakora my fellow Wanyamians. Wanyamianses. Ma citizen ma kũrĩa. Ndakora thuria nyumba 10 hau hawa Muthoni mũkawa-inĩ. Wa Muthoni wa nduka-inĩ arĩ hau mũtumia wake tu aragĩtũheaga cai harĩa. Yes. Tũracemanagia wataiga macina rĩa kĩgĩ ũguo tũraikaranga. Rĩu tũikaranga harĩa rĩ. Nĩ tũrendaga kwarangia na Wakĩmĩngĩ. Wakĩmĩngĩ rĩ nake amakĩte tũramũri nĩkĩ kaĩ Nairobi ya gwĩka atĩa nĩ arĩ gũkũ Saturday. Nĩ okĩte gũcerera Shaiz wake. Shaiz no mũcai nĩ mũrũ no rĩu gũkũ Nairobi etagwo Shaiz. Nĩ andũ etagwo Shaiz aikara kũrĩa gũgwĩtwo Soweto street etagwo Magodi. Ika street etagwo Magodi. Magodini rĩrĩ mwena ũyũ nĩ nyũmba na mwena ũyũ ha gatagatĩ na gabara gaceke. Na nĩ kwĩ jamu ya andũ nĩ
kore ndorwa we kore ndorwa thikura kianda kona jamu ya andu riu ni okite maikarite kiruta miaka 3 matari mona na mwanake wake na to ni okite maitho guthimo maitho thogotori akiuga aikuruka Soweto nigetha akione mwanake wake amuone na maitho ma meru na akimuhura thimu amuone na maitho ma meru ona ndio mutumia yake ndigo jokai akanga mwana na maitho ma meru miaka 3 ndimuonete ndanakora maitho ma ringiri akangona mjai na muhura thimu mjai nitho kuona undi Nairobi ndena kumenya gwaku ngatha njuke ngone uwekagu bafai wewe oya gari nyukwe ukura gari sari kitu Soweto wakinya stage ile mundu wothe kuona wera guthi gwa chaizi jai weja kwa jai ko kuma weja jai abiye gukuria wewe kondo kuona majani asa wewe wakinya tu stage gwa chaizi ekuonio na wakinya stage na roria wewe ukinjana wewe najua jai hapa ule chaizi najua hapa ni chair ni chair wetu chairman ayathomire alisema hapana batie ndiye mkubwa wa base hapa ni polisi kaje kile mmoja gani base commander ndiye na mani stage ndiye anaangalia hapa magari na ule mukathimu agitwarwo ate wa msai murugo kwena maitha murugo kono mujeshi ande neire ni base commander na ni ari stage murugo ni ndi twari to gwake ndaigwa ni kwake kure to ikuru ni kwa ndari na rataro kinya gwake akora ja Israsta cia kinyire maru Rastare cia kinyire maru na mewani na taiya cia gucinira bude karibu mjai ona tondre to mari to majimone na goko uikara kero wewe to bisi commander ndero no mwene stage ndero no amani amani na ndero ngereho ndero mtandaro ikuru ero ni ikuru urahingora mwango aikarero ri atere wahingora na ikara thi uri na ndiye sulete mabati go ate mchai kumari hadi ombirwo ri TV sulete ya siringi ukumuno to space mudu na comment na gara ate yo kigwero na TV enyititwo ngigwa ndukumira ni wa ucuria nguo na waya kuri kururi gutikorana ningi thitima yo ire na hau thitima utetheko au gutuheanaga connectire na hau okay na kwa gituka kwa kinya thae mwa ura mutumia kama atiriri ni akumaya njukire guko ni ndikokoyania amisa yo njige mama ini tukari ni konjeraga ndiye ndiraria guko ndiye ndira thitofu ndiye ndira ndageri uyo na ngatharugaga no kwa kinya kindu thae mweroria musai atiriri musai kaitaria to ndiye ndeigwo kari horo wa irio na ndina ithaa guko kumera nginyire urenda kuria baba andeke mwe alaigwa ndiriza okay urenda kuria kiwa okirangana papa aigwa roe pa aigwa bu kasira ine ka kayo no kamula katirija karoleta kamula kasira kau aigwa mundu akaya arona ikiriria na mugate uri iguru yego tio titera nguku atagukaina nyama yukwenda nguku ate mujai ora ile ja kununyanira wewe ndaki yukunywa aya muno na imenyererwo maita maigi uria gukoragwo gwikaire andu othe ni makometikanirie uhoro wa course ya mwana wa kairetu no imwana ri imwana kidogo atarikire aria nginya poem ine ndone ihe cia ndendero ikiaria na atumia muririkane ona mugiciaraga tuiretu na ni twega yes
no nyumo ciario imwana mutigacithinekanie muno tondu iretu acio anyu ona magikinya ri no makenda andu akumahikia na mage mĩciĩ na matingĩhe ciana iretu acio no magabatara na gũtirĩ ciana cia rũhuho gũtirĩ kĩndũ kĩrekagio kĩa rũhuho no itumbĩ koguo nĩ tũcireranĩrie ci angĩ society ĩkagĩra hĩndĩ ĩrĩa anake me sawa na iretu me sawa gũtarĩ ũmwe ũratigwo na thutha tondũ kampeni nyingĩ ĩkoretwo ĩhana tarĩ ya gũtiga mwanake na thutha rĩu ona tũgĩthiĩ na mbere na ya girl child rĩngĩ tũtigagĩke kambĩni tũtige mwanake na kũu ona we mũciari ta wĩyũria atĩrĩrĩ no ũkenage mũno ũkiuga atĩrĩrĩ mũirĩtu wakwa nĩ mwega nĩ atuĩkire ndagĩtarĩ sawa mũno ũgacoka ũkoiga Kamau wĩ mũtaro akomete na kũrĩa akiurĩrwo nĩ mbura no ũkene ũngĩkena ciana ciaku cierĩ mũirĩtu mwanake othe me sawa koguo thuna ya mwana ũcio mwana akaiona akenemenyerwo ngwĩciria twekire nĩ twa over concentrate na nĩ makairĩtu hĩndĩ gatigĩtwo hĩndĩ ĩyo yarĩ njega nĩ gatigĩtwo no harĩa nako twakaheire attention rĩ tũgĩbacania mwana wa kahĩ ũrakora imwana citũ nĩcio irakua njohi-inĩ especially nginya marithathi gũkũ bara nĩcio irahũrwo rithathi nĩcio ciĩ njera cio ciranyua mandawa rĩu nĩ ihinda tũmatware erĩ mathiĩ karigi kamwe nĩ mathiĩ me hamwe empower ũyũ no empower ũyũ maumanĩre marĩ erĩ akorwo ti ũguo mũrĩkoraga airĩtu anyu no mathire kwenda kũhika diaspora rĩngĩ wekora no ahikire diaspora ya western kana kũrĩa kũngĩ kana makaingĩrĩra maũndũ me thikũ ici me magigi kana maũndũ maya mangĩ tondũ anake nĩ makĩagire nĩ bũrũri ũrĩkũ ndĩronaga bũrũri ndihatikane ũrĩkũ ndĩronire atĩ harĩa airĩtu igana rĩmwe ona kũu nĩ kũrora wega nĩ crisis kũrĩ harĩa airĩtu igana rĩmwe anake nĩ 23 ĩni kuona mũthuri ndakuona thahabu kũu atĩ airĩtu igana rĩmwe anake nĩ 23 nacio 23 rĩ 15 matienda kũhikania ũguo hau mehokeirwo ga 10 ga 10 nĩo menda magane 100 nĩ mũndũ agũthwo 88 itirenda ũguo anyway no ririkane ngathĩti ya People Daily nĩ ngathĩti na maũndũ maingĩ na maũndũ maya no wĩthomere ũrabatara tu gũkorwo wĩna app ya PDF nĩ ũkũigua kana nĩ ũgũthoma ndeto ĩno ya thibitarĩ magũtuĩka atĩ anga nĩ ĩramũrĩkwo nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ trafficking ya body organs especially higo higo ũtangĩheo nĩ mũndũ ũrĩa njiguaga andũ nĩ mathiĩ India gwĩkĩrwo higo higo ndĩthondekagĩrwo rabu nĩ mageretie gwĩkĩra andũ ya ngũrũwe higo ya ngũrũwe na mũndũ ũcio agĩikaranga acokire aikarakara agĩkua aikarianga mweri gĩbĩirũ ĩwika yarĩgire ĩkĩremwo kũhũma ta ũrĩa ĩkĩhũma gũkĩra ũrĩa mũndũ ĩthiaga maũndũ bandũ nĩ ma Ngai baba nĩguo ndahoya mũno ĩgĩkinyanĩre nĩgetha mathĩna maya ma higo magĩtuĩke atĩ nĩ megwĩkinya ĩkorwo nĩ yarutire maũndũ maya nĩ ma Ngai tondũ menye higo ti thara atĩ nĩ kĩndũ gĩkũhethũka koguo hena riboti ĩno maroiga nĩ marathuthuria ũrĩa andũ makoretwo anga makĩendia higo ndaigua story ya mwanake ũmwe wathire kwendia higo akĩendia ngiri 294 agĩcoka akĩinũka na mbeca ngucia manego cash agĩcoka akĩinũka na mbeca akĩhũrwo ngeta ciothe ikĩiywo na higo nĩ thiu na higo ndecokerio by the way nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora mũno maũndũ make matiendaga itherũ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuo Akenya mũthenya wa ũmũthĩ magĩrwo no mendie higo eke ngwĩre gũkũ ndio nenda tũngĩka tondũ tũgetha container ndakwĩra cia gwĩbokerwo higo mũndũ aragwatĩrĩ atĩ matano me haha rehe higo andũ nĩ mekwendia na wĩna igĩrĩ andũ a mathĩna ithe ndĩronire andũ makĩmũrĩkithio kĩritho ngũkũ harĩa kĩarehetwo gũkũ Nairobi kĩarĩ KICC ĩgathire kũ nĩ gĩathire anga bũrũri ũngĩ rĩu gĩũkũ maitho matiaki gũkwaka gũgĩcũthia nĩ kwaiganire tondũ rĩrĩ atĩ wagĩcũthagia ũguo gaikio mbia no mwaka wĩyũrie mũno tondũ wa rĩrĩ no ngũria atĩrĩrĩ onawe ũramũrĩkithia ta Kĩnyamũ atĩ wakĩrora ũguo ũkĩmũrĩkĩte ũkaheo mbia ũcio warora kĩritho gĩake agunĩka na kĩritho kĩu nĩgetha akũrĩhe na nĩguo ndoigaga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ wendie matumbĩ rĩ winũkaga na mbia ũngĩirwo nĩ mũndũ rĩ mbia ici waruta kũrĩ kĩritho gĩkĩ wamũrĩkithio ugaga atĩrĩrĩ ndendia matumbĩ kana meroni kana kĩ haha waneo mbia rĩ ũngĩũrio wendia kĩ nĩkĩ gĩkĩ wamũrĩkithagio wendia
So etie ai ciaku cioyagwo andu ni marorwo muno ni ndu amathina no makorwo na maundu andu ri ai actually ndaigua biacara nene no eno agadekire njuru muno biacara nene pio thibitari haha haha hapa hira ni wendia wa ni arume wendia wa mbegu cia undurume omenya nginya airetu ni makoretwo makendia matumbi ni 70 aitu makoretwo makendia matumbi na he mundu ungi anjira matumbi ma uciari ma muiretu mationgagĩrĩrĩka koguo maria wombirwo namo wathi wagetho ni uguo ni mathia manyihĩte tita marume arume atene gisigana 70 marume ni 70 no ndaigua ti andu othe no nginya ni mararora mauthi ti andu othe bokarorwo iki no gutware tauma ona tugathio ona ndukendie wamenya kaĩ sawa tondu muna ni urathũrimwo kuratuĩka ona kwĩ mũndũ ũngĩendia akiuma njari ingĩke nĩ marora nginya mĩrĩre tiume na gũkũ mũtukuru-inĩ marora ũũgĩ wa mũndũ sharpness wa mũndũ intelligence ya mũndũ physical strength na ũrĩa ũhana mĩrĩre nĩ mararora tiume na kũu ureta utungo gathuthie na muno itonga ici ma ofisi mana gukurwo ngori ndaigua acio ni maconsideragwo muno tondu nginya iretu ni marauga no nyende mwana ohana ng'ania asa tiguo ni ndigutariria nyamu yo wega nyamu yo ndigitarikia matiroya kamumuthe ndigitarikira no ndigutariria aya na no guthoma maundu megia IBC na maundu macio megia IBC nä må tå kwambä rä ria na mona wakiri no mbere wakiri wambe å gä tå geithia å twä re å hana atä